Rũhonge rwa ũmemerekia bũrũri-inĩ CA rũrĩ gatagatĩ ga kĩhuhũkanio kumana na mbũkĩrĩra iria rũtũngĩtio nĩ ya Kenya na atongoria a ngathĩ itiganĩte nĩ kũgeria kũingĩrĩra na gũthoga wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Rũhonge rũrũ ruorotete ceceni 6 cia TV rũkiuga nĩ iragararirie mĩtaratara ya ũmemerekia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro na njĩra ya kuonania mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe mũthenya wa Jumatatũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Chiloba augĩte ũmemerekia wa ceceni ici nĩ ũronanirie mbica cia wagagu igĩcogera mũingĩ hamwe na kwagagia thayũ wa mũingĩ na ũrũmwe wa bũrũri. Marũa ma Chiloba mathiĩte na mbere na kũrutĩra ceceni ici mĩkana kĩhĩri, akiuga wagi wa gũbuata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ũgũcũngĩrĩria marũa ma ceceni ici gũkanjwo o rĩo. CA kĩrutĩra nyũmba cia mohoro mĩkana onayo nĩ ĩrutĩirwo mũkana nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Katiba Institute kũhetũkĩra wakiri Ochiel Dudley. Katiba Institute merĩte CA na Ezra Chiloba atĩ ndũmĩrĩri yao kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ ũgwati harĩ wĩyathi wa ceceni ici na nĩ igeria rĩa gũcokera njama ya kũhoria ceceni itiganĩte ta ũrĩa rũhonge rũu rwekire mwaka-inĩ wa 2018 rĩrĩa rwahoririe ceceni 5. Katiba Institute mongereire ikinya rĩa CA nĩ rĩa gũcokia bũrũri matukũ-inĩ ma tene ma wagarari wa wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Katiba Institute marutĩire CA mũkana wa mathaa 24 makorwo mateanĩirie ndũmĩrĩri ya Ezra Chiloba ĩrĩa nĩ mũgarũ wa watho. Mathĩtwo manengerane marũa marĩa mandĩkĩire o ceceni iria magwetete hamwe na rekondi ya mũcemanio ũrĩa maratabanirie na gũkinyanĩria itua rĩa atĩ ceceni ici nĩ iragararirie watho wa ũmemerekia. Ndũmĩrĩri ĩno ya CA yũkĩrĩirwo nĩ atongoria matiganĩte makiuga ĩno nĩ njama ya gũcokia bũrũri na thutha, kũhe maabitha a borithi gwĩka ũrĩa mekwenda hĩndĩ ya mĩrũrũngano hamwe na gũkinyangĩrĩria wĩyathi wa andĩki na nyũmba cia mohoro ũrĩa ũgitĩirwo nĩ gatiba. We agree with Democrats around the globe that the democracy dies in darkness. With this action, Mr. Ruto is opening the full dictator's playbook to kill Kenya's democracy. Democracy ama demokrasia inahitaji mambo kadhaa. Jambo moja ya muhimu sana ni free media ama vyombo vya habari ambayo iko huru ya control ya serikali, na ni vizuri sana kwamba wakati wanafanya kazi yao wafanye bila kusitishwa ama kukua control na serikali. Iribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.